Nĩ mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ na ĩrĩa ĩrugũrĩtio thukuru-inĩ ciothe cia mũingĩ na thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gwama gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo komishona na Iyo Matobiko arugũrĩtie mĩhang'o ĩno. Kwa ujumla kaunti tumeshapanda miti milioni 1,30 tangu Januari. Mwaka haijaisha tunaendelea kupanda na target yetu ni milioni 7,400. Tunaendelea tuone tutafikia wapi. Na pia nilisema ya kwamba Kirinyaga hatujakaa vibaya sana hivyo kwa upande wa msitu. Tuko na miti lakini bado tunataka ku-enhance ili angalau tufikie ile target ambayo tulipewa na rais. Tuena 30.39%. Ugo ni kuonania tukiari uhoro wa 30% ithuo riri tukinyitie no nginya tuongerere bidii nigetha tuone ya kwamba spaces iria ciikuo ni twacihuria. Thukuru-inĩ wa mũingĩ wa Kandogu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea mĩhang'o ta ĩno nĩ ĩrugũrĩtio nĩ anyiti itemi a Karanja Foundation, ũnyitanĩri na arutani na aciari thukuru-inĩ ũyũ. Tuto mũthĩ twabanda mĩtĩ 1,000 na we are expecting maybe by next year no tukoro tukianjagio ciana mwana thiko bana nginya mĩtĩ gwake kwa mũciĩ mĩtĩ guthie kĩongagĩrĩrĩkaga ona ithuĩ tukipanda kwa mĩtĩ, so as time goes by tukipanda mĩtĩ o kabora wa kubanda mĩtĩ na mĩtĩ ĩyo nĩ mĩtĩ ya matunda, mĩtĩ ya makorobia, mĩtĩ ya ngandamia, mĩtĩ ya maembe na nĩ gũteithĩrĩria arĩmi makorwo thĩinĩ wa mũbango wa kuongerera mĩtĩ nĩ ũndũ Kirinyaga ni tukoretwo turathimitwo na rĩera rĩega. Maugĩte atĩ kuona atĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea nĩ kĩmwe kĩa iria igũmagĩrwo nĩ riũa inene nĩkĩo matacũkĩtie makinya ma kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. No thĩinĩ wa ciana tũngĩhota kũ-meet the presidential target ya mwana ande mĩtĩ nena na kũringana na ũingĩ wa ciana nĩ tũkũhota kũhanda mĩtĩ mĩingĩ mũno kũringana na ũrĩa tũrĩ na matanya. Mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Kirinyaga augĩte atĩ itanya rĩao inene nĩ mũrutwo kũhanda mĩtĩ na nĩguo kũnyita itemi harĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. So if you walk around in the schools this morning, you will find the students and the learners planting trees so that we may achieve our goal. Para tura involve ciana niketha turabundithia ciana ibote kubanda mĩtĩ niketha o mwana akabanda mĩtĩ na niketha ciana ibote kumenya ku conserve environment na niketha tubote ati environment ite ne tukubota gukoro ati turabota gukoro na environment njega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kandogu Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.